Tucerete itura-ini ria Shauri Yako Nyambarĩ kuria amwe a memba Nyakenyua maikaraga mari na mwihoko wa gukagairwo mugunda wao uria magurite itura-ini ria Olonjorai Girigiri kaunti-ini ya Naikuru. Ndekorire ni kwaga gwa gwikara tondu reri ni ndarutururwo ni andu areri ngugika atia ni gutaria kuria ngurerera ciana kana kuria ingigikara kwa reri tondu twakite hugururu-ini cia reri kwa plans tugiuka tukiingatwo tugiuka gukukaria-ini Shauri Yako nikuo twakite ni tuiguaga uru muno ni tondu ona mundu ndakiri na handu angende magitunguru kana kirime tuirio twake twa kuria. Atumia aya ni amwe a memba makiria ma 4,000 aria makoragwo na mwihoko wa kugairwo o umwe eka 2 cia mugunda uria matuire metereire kwa ihinda ria miaka 40 na ona thutha wa macira makuruhanite na wigwatiri wa mugunda uyu guthira na makinengerwo taito ya mugunda ucio gutire gwakorwo na thayo ukumahotithia kugayana o mundu igai riake. Ingienda twetherwo handu hatari mbara tuikare ho mundu ahe hake ahanda nyeni wenda kwigaragaria ukigararia hau ukimenyaga ni haku rutone gwa guikara kuria gutari mbara kuria tuteguthie kuragwo mweri 29 Januari twacokeire Girigiri. Riu mathugunagwo ni heho kuria amwe metaga mucii amwe magikombora na kwanjiriria uturo wao mahana ta maskuta matura-ini ngurani gicigo-ini kia ubunge kia Rari metereire kiugo kimwe tu kuma kuri President William Ruto uria icera-ini riake kaunti-ini ya Kiambu Rari amereire kumabanga. Wameuliza ya kwamba watu wale wa shamba ya Nyakenyua na iko kwa progress yako, Mheshimiwa Rais uangalie masuala yao ili mambo hayo yao ya shamba yao yaweze kukamilika. Maneno ya Nyakenyua tunajua mambo yao. Shamba yenu tutahakikisha haki yenu mmepata. Si ndio? Kama kuna watu wamechukua shamba ya mtu yeyote, either serikali itawalipa ama tutahakikisha kwamba haki yenu mmepata. Tunaelewana? Mageria mao ma kuingira mugunda-ini uyu manaringa ihiga na gutungwo ni uregani munene, no riu marehoka kirikaniro kia president ni gikuhinga na magairwo mugunda wao kana hihi macenjanirio mugunda uyu na kuheo kundu kungi mangiikara na mature na thayu. Ona ni wega gurire wa Mathai mugunda ungi ithuĩ tuikaragwo mugunda witũ tutiregete. Ona ni wega Mathai macio maikare kuu atunengere mugunda ungi ni twĩtĩkĩrĩte uria ekuona ari wega niguo tugwĩtĩkĩra. Na ngiuga ri kimwe ahe Nyakenyua mugunda Nyakenyua ri uria ngiuga nake Ngai witũ arathime rais witũ. Handu-ini ha Inooro TV kuma Shauri Yako Nyambarĩ kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.